Ndagĩka nini tu thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani na mĩhang'o ya kwĩtithio gwake yambĩkwo. President Kenyatta akĩhĩta mĩhĩtwa ĩrĩ ũmwe wa ũtungata wa obici ta mũtongoria wa bũrũri na kũgitĩra gatiba ya bũrũri. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio nĩ registrar wa rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ mũcirithania mũnene David Maraga agĩkĩra ũira kũringana na gatiba. The Chief Justice of the Republic of Kenya hereby introduce and wish to bring to the people of Kenya the President-elect, Honorable Uhuru Kenyatta. Na thutha wa kwĩtithio kwa itĩna rĩake rĩrĩa wathani President Kenyatta anengerwo gatiba ya bũrũri na ĩrĩa eranĩire kũgitĩra mũgarano mwaka-inĩ wa 2013 ndananengerwo njora kuona atĩ nowe mũtongoria wa bũrũri kahinda-inĩ gaka. I, Uhuru Kenyatta, in full realization of the high calling I assume as President of the Republic of Kenya. I assume as President of the Republic of Kenya. Thutha ũcio agĩcoka gwĩkĩra kĩrore certificate o rĩngĩ mũcirithania mũnene agĩkĩra ũira. The oath commits the President to diligently serve the people of Kenya. Na thutha wa President Uhuru Kenyatta kwĩtithio gakinya kanya ka mũnini wake William Ruto nake akĩhĩta mĩhĩtwa ĩrĩ ũmwe wa kũgitĩra gatiba na ũruti wĩra ta mũnini wa President. I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as Deputy President. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Mĩhang'o ĩno kũringana na watho ĩgĩkinyanĩrio gatagatĩ ga thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mũthenya mbere yao kwarĩria mũingĩ. In the discharge of my duties. And committed to my secrecy. And committed to my secrecy. So help me God. So help me God. Erĩa magĩkinyanĩria maya mbere ya makiri ma Akenya arĩa makwĩyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. His signature to the oath of due execution of office. Kwĩtithio gwa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kũrani na kahinda karaya gũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩambĩrĩria wĩra kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kũiguithania bũrũri ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra Akenya nĩ magũkorwo na ũndũ wa kũmaririkana thutha wa wathani wa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.